Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria ndobori ya maĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndiko Gatũndũ ya Rũgongo, mũmbunge Njoroge Kũrũria rĩu orĩtie aikari magĩe na ũkirĩrĩria nĩ ũndũ wa bara iria cikoretwo cirĩ thũku matũũra-inĩ, akiuga waki wacio ndũngĩrakinyanĩire kũrĩ na mbura ĩrĩa ĩkoretwo kuo. Andũ manyite ũhoro ũcio na andũ makirĩrĩrie ona iria thũkĩte no igũthondekwo. Kwĩna ingĩ irarakaria andũ itirathiĩka. Ta rĩu for example nĩ tũrathondeka barabara ya Kĩaiti, nĩ tũrathondeka Kawĩra, nĩ tũrathondeka ya Mĩiri, nĩ tũrathondeka Mau Mau na irũgamĩte nĩ ũndũ wa mbura ĩno ĩraura o mũthenya. Andũ mahorere nĩgetha barabara icio ithondekwo kwarĩka. Athiĩte na mbere na gũthingata aikari gũtiganĩria ũndũire wa kũbinga tabarĩra cia thirikari nene, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte nyingĩ ciacio gwĩkururia. Naugire andũ macenjie andũ a Gatũndũ North. Ndehaga maendeleo andũ makarega. Twarehire ndemu harĩa Ndarugu andũ makĩrega. Nĩmwaririkana? Ngĩrehe thoko ya Gatũkũyũ andũ makĩamba makĩrega. Twakire kĩa hinya. Ngĩrehe thoko ya Kamwangi ndabocirwo kũmomora andũ maregete thoko. Ngiuga tũrehe college makĩgoma ningĩ. Ngĩrehe barabara ya Makwa makiuga mekwenda makĩrwo nĩ Safaricom. Ngĩmera nĩ ĩgĩakwo nĩ Safaricom nginya ũmũthĩ ndĩrĩ yakwo nginya thaa ici. Maya mokĩte rĩrĩa aikari a itũũra rĩa Kawĩra merĩga kũrũrũngana makĩmenereria gũthũka gwa bara ĩyo. Wakinya ũrakinya mĩtaro ũgathiĩ ũkagwa ta nguo ciakwa ciahanaga maĩ tondũ ndagwĩte mũtondo-inĩ wa maĩ na nĩkĩo ndĩna ruo rũingĩ ũguo. Kũgwa tũgũithagio nĩ nduthi na gũkũ kĩanda mũndũ akana iria gũitĩka na rĩrĩ na kũgwa nĩ nduthi. Barabara ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩtakũgereka nĩ ya kuma Gatũkũyũ gũthiĩ Makwa na Ng'ethũ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhinga mĩhang'o ya aikari. Ti maũndũ maya tũmaiguaga gũkũ matũũra-inĩ tũkĩigua atĩ yakirwo nĩ Safaricom exactly tũtiũĩ nũ. Gũtirĩ mũndũ ũtakũni haha hakirwo kuma Gatũkũyũ kinya haha facility ĩno haha ya andũ a Safaricom. Tũtiũĩ exactly nĩa tondũ maigaga ũũ aya makoiga ũũ tũtiũĩ exactly no. No ithuĩ our main concern ona twende kũmenya kana nĩ ya Safaricom kana nĩ ya whichever arm of the government nĩ thondekirwo barabara. Citũ igĩthiĩ cukuru rĩ irathiga kwamĩra ngari na haha kĩanda. Ngari ĩmwe ĩroete magũrũ haha ciana iraitirwo nĩ iratwarwo nginya Gakũi iraitĩirwo haha. Ngiribota Inooro TV kuma Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.